Arĩa marũgamĩtio wĩra nĩ arũgamĩrĩri anene atandatũ a honge itiganĩte cia thirikari, arĩ nĩ hamwe na maabithaa ya thirikari marũgamĩtio nĩ Felix Kosgei kana mendekithĩtio kũrũgamio. Wa mbere nĩ mũrũgamĩrĩri wa kũrĩa Museums of Kenya, hena mũrũgamĩrĩri wa Bomas of Kenya, Mũrũgamĩrĩri wa Huduma Center nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩendekithio kana bodi cia honge ici cia thirikari nĩ ikoretwo ikĩendekithĩrio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei cirũgamie andũ aya nginyagia ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũtabanio na ũrĩke. Riboti ĩno nĩ ũkũmĩamũkĩra thĩinĩ wa riboti citũ cia mũtambũrũko wa mohoro wona ciegera thaa 3 cia ũtukũ. Kũngĩ nakuo, andũ 52 nĩ makuĩte icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, rĩrĩa andũ angĩ 24,415 matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa mĩciĩ yao gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ. Riboti ĩno ya rũhonge rwa mũtharaba mũtune yũkĩte rĩrĩ naruo rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũthiĩte na mbere na kũũria Akenya kwĩhũga amu mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri ĩcũngĩrĩirie hathara ya ũthũkangia wa indo na ikuũ cia andũ matanyihĩire 52. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune, andũ 24,415 matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. Gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, andũ 15 nĩ makuĩte, andũ atatũ marahonia nguraro, nao angĩ 1,657 magatigwo matarĩ na ũikaro. Gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri, andũ kenda nĩo makuĩte, angĩ 20,123 magatigwo matarĩ na ũikaro. Gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza, andũ atandatũ nĩ makuĩte, rĩrĩ angĩ 116 matigĩtwo matarĩ na ũikaro. Na o taguo gĩcigo-inĩ kĩa Western, andũ ana nĩ makuĩte, ana marahonia nguraro, rĩrĩ angĩ 145 matigĩtwo matarĩ na ũikaro. Kauntĩ-inĩ ya Mombatha, ahũthĩri a barabara ya Mombatha gũthiĩ Malindi mauma na ihinda iritũ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩcũngĩrĩire mũihũro na gũkunĩka barabara ĩno na kũrũgamia mĩhang'o ya ũkuui kwa ihinda. Kama hii ndio El Nino tulikuwa tunaambiwa, kwa kweli wenye kushughulika hawakuwa tayari, maana daraja hii ama sehemu hii inaitwa kwa Kazengo ni sehemu ambayo wakati mvua ikiwa nyingi kunakuwa na shida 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 nyingi, kwa sababu haya maji hayana njia maalum ya kupita. Sasa hii naona ikiendelea barabara zafungwa cause kwa hiyo ajali, alafu wajua kuna ile madereva haoni vizuri, kwa hiyo lami, alafu sasa imepasuliwa katikati, so huku kuna shimo, kuna shimo maji yote huku. Ahũthĩri a barabara ĩno nĩ morĩtie mwene kandarathi wayo kũmathondekera njĩra ya naihenya ĩrĩa mangĩhũthĩra ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo gwĩthema mĩtino. Penginepo maybe kusaidia ni wawe na alternative bypass wakati wanaendelea kutengeneza hii daraja, ili kwamba kama maji yamezidi watu wanaweza kutumia njia nyingine, lakini sio kuwa bila bypass. Wale wanatengeza hii barabara waweze kuharakisha ama watutengezee mahali pa kupitia ikiwa mvua itaendelea kunyesha hii ya El Nino. All these people are stranded, eh? O taguo ahũthĩri a barabara ya Mombatha gũthiĩ Lunga Lunga mambire kũrũgamia thabarĩ kwa ihinda thutha wa rũĩ rwa Ramisi kuna na gũkunĩka ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Msambweni na Lunga Lunga. Maya magĩthiaga na mbere aikari a nyũmba ici iria cirĩ barabara-inĩ ya Peponi gũkũ Nairobi nĩ mathamĩte kumana na ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho wa nyũmba ici kũmomoka. Mbica ici ciatinda igĩtandio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkĩrĩkana mũthingi wa nyũmba ici ũrathingithirio nĩ mĩhang'o ya mwako ũngĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere makinya manini tu kuma harĩa nyũmba ici ciakĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Ene irabu kaunti-inĩ ya Nairobi rungu rwa kĩama kĩa Bahilta maugĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ kũregana na itacũkia rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩa kũmongerera marĩhi ma license kũrĩa rĩu mũndũ arĩrĩhaga license ya 30,000 ongereirwo nginya ũrĩa ũrarĩhaga 30,000 ongereirwo nginyagia ciringi 130,000. Oho Bahilta nĩ mareganĩte na watho mwerũ ũrĩa wambĩtie gũtwarwo kaunti-inĩ itiganĩte wĩgiĩ wendia wa njohi, makiuga makoretwo makĩgathĩkĩrwo mawatho ma kũmanyarira na kũmaninĩra biacara ciao. Nĩ mateta ma ene irabu kuma kaunti-inĩ ya Nairobi arĩa maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na matigwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio rĩngĩ kana maritũhĩrio mĩrutĩre ya biacara ciao. Ene irabu aya rungu rwa kĩama kĩa Balita maugĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩa kũmongerera marĩhi ma license, makiuga rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ o, na oho ũndũ ũyũ ũgũcangĩra na njĩra nene gũtheremia wendia wa njohi cia ibango. Marũa ma Nairobi mararĩhagwo okorwo nĩ ba ĩrarĩhaga 30,000. Ũmũthĩ mũndũ wĩna karabu gake kana kĩrabu gĩake ekũrĩha 130,000. Ĩno nĩ biacara yandĩkaga andũ aingĩ mũno Kenya, na andũ arĩa makoragwo gũkũ Nairobi matigĩthiĩ gĩcagi gũtua makorobia. Nĩ tũikare thĩ gĩtĩ-inĩ tũthikanĩrĩrie. By licenses kwenda na 300% tuna increase counterfeits na illicit. Governor, tumekutafuta, watu wako wamezuia tukuone. Sasa leo tumekuja na uamuzi ya kwamba Balita Nairobi chapter tumeamua ya kwamba tunaenda kotini. Thengia wa kuongererwo kwa marĩhi ma license kaunti-inĩ ya Nairobi, kĩama gĩkĩ ningĩ nĩ gĩtetetie watho mwerũ ũrĩa wambĩrĩirie gũtwarwo kaunti-inĩ itiganĩte wĩgiĩ wendia wa njohi, makiuga nĩ wa kũmanina na kũhotomia biacara ciao. Nĩ tũraũthomire na tũraũchambua atĩ wa mbere gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha wa gũkua gacohi gaku ona ũgũrĩte harĩa wine spirit ũkue na ngari yaku ũtware mũciĩ, gũgũtuĩka we ũra transport njohi. Sisi hatuna vita na hii serikali, lakini kile tunakuomba Bwana Gachagua and all these county governments ambao wameletewa, please reconsider hizo amendments, kwa sababu sisi ni wanabiashara, sisi ni investors, tunauza pombe mzuri, tunalipa leseni, tunafuata sheria, tunafuata masaa. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Simon Njoroge augĩte kwa ihinda iraya ene irabu makoretwo makĩhinyĩrĩrio na magatũngio mĩnyamarĩko mĩingĩ biacara-inĩ ĩno, makiuga rĩu nĩ ihinda maheo mweke marute biacara ciao ta andũ arĩa angĩ. Tũtige kũhinyĩrĩria andũ a njohi ithuĩ aka nĩkĩ mũtũragia na nĩguo andũ mũndũ njũragia andũ aya nĩkĩ tũragio ithuĩ twahĩtĩirie ũ na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩnjĩra atĩ act ĩyo ũgwĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra nĩ mũndũ wa kanitha, ona mũndũ ũcio wa kanitha akiuga njohi ĩkĩendagio. Nĩ tũtigei gũcokia bũrũri ũyũ na thutha. Andũ arĩa mararuta biacara ĩno rĩu nĩ andũ mareka mathabu, nĩ andũ mena ciana, nĩ maheo chance marute wĩra. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njetagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na mwĩroreri mwende, riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra Kameme matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No ngũririkanie riboti ya hinahi ĩrĩa yakorwo ĩkĩrekererio nĩ atĩ mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei nĩ arĩkĩtie kwendekithia arũgamĩrĩri anene atandatũ a honge itiganĩte cia thirikari marũgamio, arĩa nĩ hamwe na injinia wa Mukota, ũyũ nĩ general manager wa Ketraco, Peter Gitau nĩ CEO wa Bomas of Kenya, Benjamin Chilumo ũyũ nĩ CEO wa Huduma Center, hena Stanvaz Ogalo ũyũ nĩ acting director general wa National Museums, Stephen Ogenga ũyũ nĩ director general wa NITA, ĩno nĩyo ĩheanaga certificate cia kuonania andũ marĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ ma kothi cia moko, na Frederick Mwanamati ũyũ nĩ CEO wa Athi Waterworks. Aya nĩ makorwo magĩtigithio wĩra makĩrĩkana nĩ makoretwo makĩheana kandarathi mategũthingata watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo wa wendia na ũgũri wa indo cia mũingĩ. Na hau nĩho tũgũtirĩra Kameme matũũra-inĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Cia thaa 3 cia ũtukũ nĩ ũkwamũkĩra mũtambũrũko wa mohoro mwathĩri na njĩra yacio kauma Nyambura wa Mũca. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no.